na ngai ni ekite wega ni guturathima agaturehere mugithi thayo muno we wona ucuhirire ĩ niĩ ndaigathiĩ naguo twĩrĩa ũgũcuhĩrĩire ũkwendaga gũthiĩ naguo nginya kũ ngwendaga gũthiĩ naguo nginya Nyanyuki no ngai nĩ anjĩra ca ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgũtiganĩirie wĩra waku ĩ ma waigua atĩa ĩkĩhĩra reri-inĩ ndaigua wega mũno na ndũratuba nĩ ngari ĩngĩ aca mũno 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 Ti. Ai, cai.